nĩ gĩikaro gĩa gũcanga mbeca gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa gĩa Gĩthobokoni, kaihũa na gaicũkũrũ magĩitĩka kwĩhotha na njĩra nene, marĩ na muoroto wa kwagithia thirikari thayũ mũbango-inĩ wa waki wa ndemu ya Ndarugutu. Kanini na kanene, aikaria mehĩtĩte kwĩhanda wega makĩria harĩ kũng'ethanĩra na thirikari cira-inĩ ũrĩa mahandĩte igoti-inĩ rĩa Thika makĩenda waki wa ndemu ya Ndarugu ũrũgame, ndemu ĩrĩa magwetete ta ya kũmathĩnia na kũmatua hoi ĩngĩkinyanĩra. Nĩ ũhoro uma na kĩeha kĩnene mũno, ona nĩ twarĩra atumia akũrũ a mĩaka 90 maroka na ciringi 20, magoka na ciringi 10, mbeca iria magĩrĩirwo gũkorwo makĩgũra ndawa cia cukari, ndawa cia mahĩndĩ, karuma, magoka gũcanga kũruta mbeca cia kũrũa na thirikari kũiga mawakiri nĩ ũndũ wa ndemu. Thirikari nĩ ĩroto twikwenda ndaruta gateni kamwe gateni ndĩko ndaneana gagacirĩrĩre ndemu tũtikũmĩenda. Maugĩte gũthama mĩgũnda-inĩ yao nĩ ũndũ ũmwe na kũgucĩrĩria kĩrumi kuma kũrĩ maithe mao, makĩhinyĩrĩria mĩgũnda yao ĩciaraga igana kwa igana na matihoyaga gĩa kũrĩa, kuona mananathi, makorobia, kahũa karĩa kega na macani ciumaga mĩgũnda-inĩ yao. Kahũa karĩa karendetio karĩa kararĩ kega mũno Kiambu karaimĩte area ĩno, kamwe kararĩ ga Gathaitĩ, kau kangĩ kararĩ ga Gatei, kau kangĩ kararĩ ga gũkũ Gĩthobokoni, na koguo nĩ gũkĩonania kahũa kau karerwo nĩ karathondekwo nĩguo karehe ũtonga witũ nĩ gũthira wathira. Rũĩ rũrũ rũtirĩrĩire haha haitũ, no mathiĩ magake ndemu na gũkũ kĩanda kana mathiĩ forest mũtitũ gwa thirikari, no itũra rĩrĩ ritũ nĩ tũreganĩte na ndemu katakata. Thutha wa gũbanga njama ya gũthatia mũbango wa thirikari, aikaria aya mainĩkĩte kũina nyĩmbo cia kwĩĩkĩra hinya, magĩeterera na kinyi tarĩki 28 mweri ũyũ, ihinda rĩrĩa cira wao ũgathikĩrĩrio nĩ igoti rĩa marĩa matũrigicĩirie. Tũtirĩ twarota, mũndũ angĩrota ndemu ĩgĩakwo okagĩra akiugaga mbu, tondũ gũtirĩ ndemu na gĩkuũ, ithuĩ tũtirenda ndemu. Gũkũ ithuĩ twaheirwo nĩ maithe maitũ, na rĩu tugĩte mbara ĩno ũrĩa maithe witũ marũire nĩgetha tuone wĩyathi, ona ithuĩ tugĩte tũkũmĩrũa juu chini nginya gũkũ tũtiroima na tũtikoima. Cira-inĩ wa Waikari makoretwo magĩtetia thirikari nĩ kwagarara kĩhoto kĩao na njĩra ya kwenda kũmatunyũkithia mĩgũnda yao, kwaga kũmakuruhania mũbango-inĩ wa gũkinyanĩria tabarĩra ĩno, o ũndũ ũmwe na kwagarara ihoto ciao cia ũmũndũ. Mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ, aikari nĩ mahotire gũkanja notithia ĩkĩrĩtwo ngathĩti-inĩ ya thirikari ya gwĩtĩkĩria mwene kandarathi kũingĩra mĩgũnda-inĩ yao. Mũcirithania Grace Kemei akĩmacokeria mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na gũikara matũũra-inĩ ma Gatei, Mwĩmuto, Gathaitĩ, Watathi na Gĩthobokoni kũrĩa tabarĩra ĩno ĩtanyĩte gwakwo. Ngucanio cia waki wa ndemu ya Ndarugu igĩtanywo gũtuithanio mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, harambĩ ya ũmũthĩ no kĩonereria kĩnene kĩa wĩrutĩri ũrĩa aikari marĩ naguo magĩthiĩ na mbere na gũtanya kũhotana cira ũyũ. Kuma rũĩ-inĩ rwa Gĩthobokoni, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ.